Wa highway nĩguo ona ndanyũkie. Ahũndũkĩre ahũndũkĩre ndanyũkie. Andũ angĩ makoragwo mahikĩte highway-inĩ. Na no wega. Ningĩ ndũngĩgĩkĩrekereria mwana ũkĩrerete o ũguo atuĩke atĩ ningĩ wamũnengera mũndũ ũngĩ rĩu ningĩ atuĩke atĩ nĩwe ũgwĩtumberia nake. Akorwo arenda gũka kwambĩrĩria kũmũ-control kana kũmũni. Ĩ, no Na nĩwe ũciarĩte. Ĩ, na nĩwe ũciarĩte hau nĩ understandaga mũtumia ũcio igana kwa igana. Ĩ. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mũkĩgeragia kwarĩria mwanake ũcio mũgakĩona ndareka atĩa. Ndaraigua. Ndarakĩigua. Ĩna nĩwe control nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Control thĩinĩ wa kĩmũciĩ, by the way, there are very many. Na mĩciĩ mĩingĩ, by the way, ndigũkũhitha katana, nĩ controlagwo nĩ andũ aya. Ĩ. Ĩ, mĩciĩ mĩingĩ tiganĩre rĩu. Nĩ atumia. Ĩ, nĩ mamĩcontrolaga. Ĩ, nginya mathaa Okahika kũu. Ĩ, nĩ acontrol nginya mathaa maku ma toro. Ĩ. Na akahoria thitima. Ũkome. Ĩ, ũkome. Ahũtanagĩra hamwe na ciana ciake, nĩ thaa cia gũkoma. Akahoria thitima. Na wa gũkoma akarakara. Warega gũkoma. Akanuna. Eh, I'm telling you. Nĩ koĩkaine by thaa 3 mũbataire gũkorwo mũgĩthiĩ toro Nĩ mwenda inyuothe. ndũĩ gwĩ tũmawatho tũu by the way ona twa kĩmũciĩ. By thaa 3 nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũkoma. Nĩ gũgĩkoma, na kwĩ mĩciĩ nginya ĩhoyagwo. Kwĩ mĩciĩ mũndũ ũkomaga ũrĩa ekwenda. Thaa iria ekwenda. Thĩ ndũkuona ona kwĩ mũndũ by the way ũguo kwĩ atĩrĩrĩ atĩ niĩ tamaka niĩ hwaĩ toro ũrorire ĩ. Ũkamũria arabu nĩ nĩ ndĩrakĩroreire kĩrĩa hau, ndĩrakĩroreire TV hau nginya thaa 9 cia ũtukũ. Ĩĩ, ndĩronaga movie. Ĩ, ũgacoka ũkaririkana ũrakomithirio thaa 3:30. Ũkarigwo wekaga ahotaga atĩa onaga movie acio mekũ. Nĩ control. Ĩ, nĩ kũrĩ rĩu tũmawatho personal. Ĩri. Ĩ, tũ personal rules twa mũciĩ. Domestic rules. Ĩ, tũrĩa twa we na mũtumia waku kana gwaku nyũmba tu. Nĩ kũrĩ mũciĩ wĩragwo atĩrĩrĩ, ona nginya ciana nĩ ciũĩ, wona twarĩkia kũhoya, nĩwanyita, either kana nĩ ũrwo nĩ toro, kana nĩ ũkorwo ũtarĩ na toro, kana ũkorwo wĩna message ũtekwandĩkĩte, twarĩkia kũhoya, that's the end of it. Yes, nĩ gũkoma. Nĩ gũkoma. Nginya mũthuri akoria nginya onani. We kwanja nĩ warambia nĩ weke kĩrĩa gĩakwa gĩkũrũ, aigua ũguo rĩu nĩ ũguo ũkũigua ũguo kaya nĩ ũguo. Tha ĩ harĩa kũu ũkĩmenyeka thaa 3 gĩkinya rĩ, tondũ magĩkinyire thaa 1 marĩ erĩ, mũndũ acereirwo mũno. Of course. So thaa 3 gĩkinya gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũrĩkie. Koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩũka mũkomba thaa 3 mũtirĩkĩtie maũndũ manyu. Nĩguo. Exactly thaa 3 nĩ kũhoya. Nĩ kũhoya. Mũkahoya. Gwĩ timetable nginya ya kũhoya. Na ũkaigua mũndũ aiga "Lights out". Mũtumia ũcio, "Lights out." "Yes, ma'am." Thitima ikahora, mũkaingĩra ũrĩrĩ. Ciana igathiĩ bedroom tondũ nĩ mũkiuma harĩa sitting-inĩ. Uma sitting-inĩ. O mũndũ bedroom ĩrĩa ciana igathiĩ bedroom yacio, na inyuĩ mũgathiĩ bedroom yanyu. Na thimũ igatiga ciekĩrwo handũ kĩraĩ. Ĩĩ, cikoywo rũcinĩ. Ikoywo following. Thimũ ciothe silent. Citigwo ciĩ silent. Icoke citigwo ciĩ handũ ciothe hau. Ĩĩ, gũtirĩ thimũ ĩraingĩra bedroom. Nyina wake nĩ akĩigua njĩndenu wake nĩguo arekwo, nĩkĩ gĩkũgiria thiĩ kũu, nĩkĩ gĩkũgiria? Ĩrĩa gũthiĩ. Retere mathaa macio ma toro. Mwana njiarĩte ngarara na ngathomithia na thĩna ũguo nĩwe ũroka kuga atĩa weka atĩa? Kwanja hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio etagwo na rĩtwa. Ũkaigua, "Nyambura, ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, atĩ waiga atĩa ũhoro wa thaa cia toro?" Ĩhĩ matha, ndũĩ nĩ kũiguanĩra tũiguanĩire na Jaden, tũkĩrana nake thaa iria arĩkomaga. Ĩĩ, nĩgetha tũgakomaga ithuothe hamwe nĩ ũndũ wa nginya ciana cimenyere ũguo. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa nginya gũkĩra gũthiĩ thukuru. Tondũ he toro waku we agũkuĩire we. Aca matha. Ona nĩwe wokire na ũhoro ũcio, proposal nĩwe wokire nayo. We nĩwe wokire na ũhoro ũcio? Ĩhĩ matha, niĩ ndũĩ rĩu mũndũ agĩũka agĩkwĩra ũũ na waga gwĩka ũguo akarakara, rĩu ngakĩona ndigũtinda, niĩ ndikwenda haro, niendaga thayũ niĩ matha. Na reke ngũrie atĩrĩ, mũrũthi ũrĩa gwakwa wakomaga thaa 8 cia ũtukũ kawathire kũ? Where is that lion? Matha, ndũĩ maũndũ nĩ kũiguanĩrwo maiguanagĩrwo. Ĩhĩ, niĩ he ũndũ nguga, he ũndũ nguga. Ndingĩthomithia mwana athome nginya university na acoke eremie marĩa mangĩ mothe, gũkinye hatoro nĩho arĩragwo thaa iria egũkoma. Mwana wakwa enda gũkoma thaa 9 gũgĩkĩa nĩ akome. No korwo ti ũguo, my son, nyũmba yaku Ndĩtharĩtie. O harĩa mũciĩ. Ndĩtharĩtie. Twĩna thoguo nĩ tũgwetereire. We are waiting for you. Rĩu matha nĩkĩo mũndũ rĩmwe ingũa rĩ nginya gĩenda thayũ mũndũ no araigua kwenda gũcoka kwao tondũ rĩu oka gũikaingĩrĩra mũciĩ mana nĩguo tũkoretwo na thayũ. Nyambura, ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ wakwa rĩ, mwĩnake nĩ waciarirwo mbere? Nĩwe. Ĩĩ. Koguo rĩ, mamu wanyu agĩgũciara agũciarire behind him. Ĩĩ. Githĩ tiguo? Ĩĩ. We ũcoke ũtuĩke atĩ we nĩwe ũkũmwathĩra nginya mathaa ma toro, ũkiugaga atĩ nĩ ndaingĩrĩra mũciĩ wanyu. Warĩ ho ngĩmũciara? Aca matha. Mwana ũyũ nĩ atigĩte gũtuĩka wakwa? Aca. Ameacha? Aca. Na rĩu gwatuĩka atĩ ko tangĩmenya mũciĩ wanyu nĩ mũciĩ wakwa. Kĩrĩa nakuo As ngwenda long as he is here, especially tenda nĩ rĩrĩa ngaigua horo wa toro atĩ he mũndũ ũkũnyitĩte thimũ yaku agaikia ndoo nĩgetha ũkome. Ũrarigana na mũthuri wakwa thimũ cikagĩrwo silent ciothe. Cigaikio ndoo kũu ndũngĩmanyita ũtukũ. Ona ũngĩkona emergency hana atĩa. Ah, ona andũ nĩ mamenye inyuĩ mũtihũragĩrwo ũtukũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ thimũ ciothe itigagwo cikoragwo ciĩ silent na cioyagwo rũcinĩ 6. Ikorwo rũcinĩ kĩroko. Ĩĩ, 6. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũngĩaria nake 6 ĩtakinyĩte. And it is a learned man. Yes. In fact, a very learned man. Yes. Yeah, who has even went abroad. Yes. And came back. Ĩĩ. And then he's married to a very controlling woman. Yes. Anything mũndũ mũthuri ũyũ areka, you have, he has to report. And then you start wondering where did the lion go? Ũgũtigwo warerete mũrũguo. Where did the, nĩ ũgũthiĩ kũ intervene. Ũkona nĩ ngirire mũno mwana wakwa. Oya. Akĩingĩririe heho nginya gũka gũcerera aciari ake ndangĩũka. Thiĩ ngũtũma ona ingĩmenyera kuonaga mbũrũ wakwa agĩũka kũnjerera. Ĩĩ. Maroka ona mũkahiko ciothe. Ĩĩ. Itakĩrĩ mũkĩgu. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ ndangĩũka rĩmwe ũrĩa mũndũ ugaga atĩ reke ngone baba twarangie tũteretange ndeto igĩrĩ. Agakĩhe thirirĩ. Noka maroka gũikara hau. Agakĩhe thirirĩ. Ĩĩ ngũkwĩra. Ĩĩ, ũrĩa mũthuri mũriũ ũguo tiguo gũthiaga. Gũtikaragwo ũguo. Ĩĩ, ti hingo ciothe atĩ no nginya ũgĩthiĩ harĩa ũrenda gũthiĩ mũthiane mũkururanĩtie na mũtumia. Ĩĩ. Ĩĩ. Nginya ũgĩũka gũkũ. Ĩĩ. Nĩ mũndũ nĩ aiyaga ũgoka. Ĩĩ, ũgoka no ũkorwo wĩna kaũndũ ũrenda twarangie. Tũkarung'a igĩrĩ. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũkarung'a igĩrĩ. Ĩĩ. No rĩu gũgĩtuĩka every other time. Yes. Even when you are coming to visit me. Mũnyitanĩte guoko nake. Mũnyitanĩte moko ũguo. Oka wagucia gĩtĩ hau nake akagucia gĩake hau. Ĩĩ. Ĩĩ, ũkanja baba twoka gũcera. Ehe, nĩ kũmethera rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo mũtanjana tu. Tuge maũndũ mũrũhũrwo. Ĩĩ. Tondũ rĩu rĩ, Ĩĩ. gũtingĩgĩtuĩka nĩ ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ, ndũngĩkĩrekereria ningĩ your boys out. Na nũĩ by the way, ndũmenyaga kĩrĩa gĩthiaga na mbere. Kũrĩ andũ matwaragwo ma counseling by the way. Ĩĩ. Even you know the lion in them is chased away. Yes. Biũ. Nĩ ũndũ wa gũthiĩ counseling icio. Ĩĩ, nĩ gũkĩrĩ andũ moĩ kũruta kĩrĩa kamũrũthi kau gagathiĩ ta ngari njerũ. Ĩĩ. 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 Ũrĩa ũkũnjagĩra nyina wa ngarĩ gĩthithi. Yes. Eh. Ũhoro ũcio ũgathira. Ũcio ndũngĩũhota rĩngĩ. Na ndũugaga, na nĩ counseling. Kwa andũ ma- Akorwo tũthiĩ kũna Ĩĩ, nĩ mũthĩ thaa cigana. Iwasandi agatwarwo aka brain wash. Aka brain wash. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ, ũkarigagwo mũrũguo nĩ kĩ ekire. Ĩĩ, gwathire atĩa? Ĩĩ. Ĩĩ, no ũguo tiguo ndamũrerire niĩ. No ũndũ wothe iga rĩu. Nĩngũria, reke ndoria ng'ania, reke njorie. Baba ũhoro ũcio reke njuge tũtingĩamba kwaria ndagĩka ĩno. Na tũtingĩamba kũũcira tondũ harĩ ona maũndũ merĩ kana matatũ. Tũrabatara kwaria na nyina wa Jian. Tunastahili tuongee naye. Ĩĩ, nĩgetha na ũngĩũka kũrĩ we rĩ, ngũka na conclusive. Ĩĩ, nĩ ngũka na anja. Ĩĩ. We ũkaigua. Ĩĩ. Na ũkoria atĩrĩrĩ. Iya. Ona kau akĩrĩ kaũndũ gatagũbataire mũtumia atue itua. Ĩĩ, nĩ wambagia kũmũrora. Ũcio angĩagĩtua itua rĩu hau. Auge okorwo nĩ mũthenya tuge ĩĩ nĩ tũgoka. Nĩ wambagia kũmũrora. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Kambia kũmũrora ũkarora kana nginya njuĩrĩ na maitho mahana atĩa. Ĩĩ. Ĩ tondũ wambagia kuona mũndũ ũtatarĩ waku. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ambia kũrora ũkariwa ai. No nĩ ndaciarĩte. Ũrona nĩ ndaciarĩte kweli. Ĩĩ, ũndũ cia mũthemba ũcio. Ĩĩ. We mĩciĩ by the way ĩkoragwo na maũndũ ma mũthemba ũcio. Ĩĩ. Marĩa marĩithirwo na they are there. Yes. They are there. Ĩĩ, na mũriũ wamũrĩithĩte wega we. Yeah, you know, you get changed. Yes. Yeah, they get changed along Yeah. the way. Koguo he maũndũ ũngĩka atĩ nĩ andũ wonaga gũkũ marĩ ega. Acoka mwatonyania nyũmba ũkaiguaga mawatho marĩa me kũu we ndũngĩka atĩa? Ndũngĩmahota. Ndũngĩmahota. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, no korwo nĩwe ndũngĩmahota. Gũkĩrĩ mũciĩ ũtangĩkoma, kwĩ watho mũtumia ũkĩrĩ naguo ndũngĩkoma wĩ njaga. Kũ? Ĩ mĩciĩ. Na nĩ mũtumia ũkĩrĩ na watho ũcio. Ũgakoma na nguo. Ĩĩ, ũga no nginya. Karũa wa kũikia na kawaika kwao. Okire na- Okorirwo nĩ kwao waika wathiĩ gũikara Ĩĩ, kwao. kwao wahika. Ĩĩ, nĩ watho wokirwo naguo kũu. We oĩ andũ arĩa makomaga me njaga nĩ arogi. Ĩĩ. Ĩĩ, ũngĩmwĩka atĩa? Ĩĩ, nĩ gũcenjia tondũ angĩkorwo nĩ ũmwendete rĩ. Ĩĩ. Nĩ gũcenjia. Ũgwĩka atĩa? Na waga gũcenjia arakare. Na ndũkĩendaga ndũngĩkĩenda arakare. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah. Warega gũcenjia arakare. Ĩni. Ĩĩ. Ĩni, ndũwe ũmenyete gũkoma ũguo. Warega gũcenjia arakare. Ĩni, na ndũrakĩenda arakare ũrĩa mwendete. Ndombĩtwo nĩ mũkenie niĩ. Ndombĩtwo nĩ mũkenie. No, no mbere mũkenie no rĩu akĩrakara rĩ, ũcoka ũmũrute marakara macio na kĩ? Akĩ- Na nĩ arakara ũrĩa ũrutaga wĩra mũritũ kũmũthaitha nĩgetha akwarĩrie. Gũkoma njaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kwamwĩte arogi kwanyu inyuothe. Hatirĩ na thĩna. Hatirĩ na thĩna. Okorwo he mũndũ ũngĩgwitwo nete akomete njaga rĩ. Ĩĩ. There is no problem. Yes. No ndigũikĩra ũrĩrĩ na nguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ nĩgetha ũmũkenie. Aca. Ĩĩ, ũcio ti watho ũmwe wa gũ-compromise. Ĩĩ, ona Ũrĩa ũcio. kwĩragwo atĩ wahikanĩra na mũndũ tũmũ-compromisaga. Ĩĩ, kwĩ Ĩĩ. maũndũ ona gwĩthamba. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkũingĩra atĩ no nginya wĩthambe ũgĩkoma. Atĩ wĩthambe ũgĩkoma? Ai, nũ ũĩ ũguo? Andũ nĩaikagĩra ũguo watinda. Nũ ũĩ ũguo? Kũrĩa watinda. Atĩrĩrĩ, thĩna wĩ ha? What is the big deal? Ĩĩ. Ĩĩ, where is the Na big ti deal? ithako ũkiuma, uma gũgĩetha indo nĩkĩo kĩratũma wĩna gathigino kau wĩnako. Exactly. Yes. Yes, ũigua ndũ wĩ mũnogu ũkaigua ndũgwĩthamba. Ndũĩ ndwĩthambaga ũnogoke. Aca. Wĩthambaga ũthere. Ĩĩ. Yes. Yes. Wethamba ũgeka atĩa? Ũgakoma. Na ũngĩigua ndũrĩ na ũhoti ũcio wa kũingĩra bafu nĩ ũrĩa watinda na ũrĩa watinda ũkĩhũra mahiga Na rĩ. ũrĩa ũnogete. Na ũrĩa ũnogete rĩ. Ĩĩ. Nĩkĩ kĩragiria ũingĩre kĩrĩa mĩrĩngĩti-inĩ? Yes. Unaingia kwa blanketi? Ĩĩ. Ndathiĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndathiĩ gũkĩrĩ na atumia aingĩ mũno gũkũ mendaga andũ acio matethambaga. Thea thea. Ona Ĩrĩ maragia kĩ we? mũndũ ethambaga mũthenya nĩgetha. Ĩrĩ kĩ we ĩ? Aya, aige atĩ atĩ ngũkoma ndĩ na nguo. Ĩĩ. Ciakĩ? Yes. Akiuga tondũ atĩ oya andũ kũrĩa gũkomagwo andũ me nja mokage nĩgetha mokĩre ũtukũ mahote gũteng'era me kĩrĩa. Ningĩ ona ndigagwo atĩrĩrĩ, mũkoragwo atĩ mũkinyanĩtie hau na maũndũ maya ndũĩ. Ma atĩ we ũkamenya aingĩra nyũmba. Atĩ rĩrĩ. Ndũĩ rĩu thĩna ũrĩa ũroka nĩ gũkũ kũrerwo atĩ mũtingĩamba kũmenyana na mũndũ mbere ya gũtuĩkĩte atĩ nĩ mwahikania. Until rĩrĩa ũgatuĩka atĩ nĩ mwakĩhikania. Tacokera handũ we twoiga atĩa? Nĩ haha hakwĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ bataire kũmenyana na mũndũ ũndũ makĩria mũtatuĩkĩte atĩ nĩ mwahika, nĩ mweka ũhiki. Haya, nũ ũraiga? Nĩguo, kaingĩ kanitha-inĩ thiĩ ũkore ũnjĩre kana kwĩ mũndũ ũkaigua ĩkwĩra atĩ nĩ ũbataire gũthiĩ gũcera kwa mwanake. We ũĩ mekĩte atĩa acio marauga? Arĩkũ? Acio marauga ũguo, we ũĩ mekĩte atĩa? Kaĩ arĩa maramũtara kĩrĩkũ marauga? Nĩguo ndĩroria we ũĩ mekĩte atĩa? We ndũĩ. Na niĩ nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ, hatutaki advice yenu. Ah, aca, aca. Ĩĩ. Ĩĩ. Na mũrenda gwĩka ũhiki wa kanitha? Atĩrĩrĩ mũthuri, nĩkĩ ũritũhagia maũndũ ũguo? Ĩĩ. Tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ ũrenda gwĩka ũhiki, ta rĩu mũndũ ta Mũthoni rĩ angĩtuĩka nĩ agwĩka ũhiki, nĩ akwenda gwĩka ũhiki wa kanitha rĩ, athiĩ a introduce kana gwatuĩka ũyũ nĩwe mwanake ũrĩa ũramwenda rĩ, mabataire kuonania rĩngĩ kwaya-inĩ, youth-inĩ. Angĩũka niĩ ndĩmũtare ingĩmwĩra amba ũmenye mũndũ wega Mũthoni. Tiga na ũhiki menya mũndũ wega. Mũmenye wega biũ. Ũguo nĩguo teaching ya kanitha ĩrauga, ndũĩ? Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ. Ũraiga ũhoro wa teaching ya kanitha. Yes. Na ndirarega. Ĩĩ. Ona ndirarega nĩ teaching ya kanitha. Ĩĩ. No in real life rĩ. Ĩĩ. Hagĩrĩirwo gũthiĩ atĩa? Okay, tiguo habataire gũthiĩ, no rĩu Man, follow live life. Thikũ ici ti kũru mũno. Acio marathomithanagio ũguo mathomithagio hĩndĩ ya a Jews. Ĩĩ. Ayahudi. Yes. No rĩu thaa ici no nginya ũmenye mũndũ wega. Ĩĩ. Yes. Ũgathiĩ ũgaikara gwake ta thikũ igĩrĩ. Yes. Ũtahikĩte? Ti atirĩrĩ, ona ũkĩguo kũhika ta ũikare tarĩ kũhika. Rĩu mũthoni agĩũka ũguo nĩguo ũngĩmwĩra? Ngĩmũtara tiacoka nguga gũkũ atĩ aracokire kũmenya mũndũ ũcio ti mũtane, na hĩndĩ ĩyo amwĩkĩrĩte nginya mbete, amwĩkĩrĩte nginya mbete. Ĩĩ, mũndũ ũnjũrĩga ihinda rĩtarĩ kũraihu mũno wĩrĩga gũtigĩrwo honeymoon, mathiĩ honeymoon. Ĩhĩ, mũndũ nĩ aiganie nĩ ndĩramũhĩngĩca, no nĩ hakue. Ti kwega rĩu thikũ ici. Menya andũ nĩ marehitha mũno. Yes. Ĩĩ, ũkamenya mũndũ mwathiĩ honeymoon mũthenya ũcio, hwaĩ-inĩ ũcio. Nĩguo aracoka gũcoka na gũkũ ũkiuga Ndwamenyaga. Ĩĩ, atĩ ona nĩ ũracokire kwĩrwo nĩ orire hĩndĩ ĩyo gwathiagwo. Ta imagine mũthuri waku wĩ mũgogoteni igũrũ. Agatwanwo. Ĩĩ, na nĩ akũhikĩtie. Kana arakora ndũkamakenie gũthiĩ egwĩtwara thibitarĩ na mwĩ honeymoon. Mwe honeymoon. Nĩ arĩtie na ndagĩtarĩ, nĩ amenyete ndagĩtarĩ mwega. We menya kamũndũ gaku. Menya kamũndũ gaku tondũ rĩrĩ, Ndũgakĩreke pastor akĩmenye. Atirĩrĩ, tareke nyambe ngũteithie ngwĩre, ũngĩũria Kenya ĩno, andũ arĩa ona matekĩte ũhiki ũcio wa kanitha nĩ waingĩ na ti akuũ. They are not dead, me included. They are not dead. Yeah, we are still practicing and know, trying to know one another. And then we go to the church. Yes, later. Yeah, of course. Yes, later. Nĩgetha ciana ciaku igakorwo irĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri. Ah, rĩu thĩna nĩ hau atĩ ona nĩ tũkĩgĩte ciana, nĩ kuga ithuĩ nĩ tũthongete gũthonga. Ndũgathiĩ gwethanga mapĩnjimboya kana ndũ. Agwĩka atĩa rĩ ona ũngĩkĩigua nĩ tũrahikanirie na wakanitha na ndũĩ wĩragwo ũgerwo atĩrĩ kamũndũ kau karekire ũhiki wa ndwana akĩrĩ o kũrathimĩrwo. Ĩĩ, by the way. Andũ maritũhagia maũndũ. Namba nene ona ĩno ũrona magĩthiĩ gwĩka ũhiki mekĩrĩte nguo icio cia white rĩ, andũ acio magĩkorwo matindĩkanĩte gũtindĩkana. Ona mahikanĩte ihinda inene rĩngĩ Nginya mũico gũkĩra wa ona weri. ona arĩa mahikĩte. Ũraiga atĩa? Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ona acio igua atĩ matihikanĩtie atĩ anga acirathire maũndũ maya tũreka. Ithuĩ ndĩrona maya rĩu tũreka atĩ mũthoni nĩ aratwĩra atĩ ena ũhiki. Wanyita? Yes. Na nĩ aratwĩtĩra. Koguo kwĩna kĩndũ gĩtagwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo ũthoni. Wambe ũthiĩ wĩkwo. Coke tume harĩ ũthoni. Tũthiĩ kĩ? Tũthiĩ ũhiki. Ĩĩ, na rĩngĩ kana pre-wedding nĩetha ĩkĩbandi ũhoro wa ũhiki. Exactly. Thikũ iria ingĩtarwo cia mũthoni akoragwo ahikĩte mbere ĩyo kwa mũndũ ũcio ũramũhikia rĩ. Mũthuri kĩrĩ thikũ nyingĩ. Rĩngĩ mweri nĩ weekend ĩmwe tu, harĩ kweheria weekend ĩmwe ĩmwe ĩmwe. Ĩĩ, nĩ weekend ciothe. No arugaga kũu agakĩmenya mũndũ wake atĩa. Agekĩra gauni ya white. Atĩ? Agekĩra nguo ya white. Ah, we tiga gũtũritũhĩria maũndũ we. Niĩ ndĩrenda kĩhiko gĩtheru. Kĩrĩkũ? Ĩ, kĩu kĩrĩa kĩbataire atĩ mũndũ mwamenyana na mũndũ. Ambia na gĩaku mũthuri. Niĩ ngũgwĩtĩra very soon. Ambia na gĩaku. Wakwa rĩu Ciana ithano down the line augĩtherete kĩrĩu gĩgĩtherete kĩ? Ngũmwĩtĩra gĩakwa very soon. Ĩ, kũu ti kĩhiko. Aca. Aca. Kũu mũgathiĩ kũrathimĩrwo kĩhiko. O ti ũhiki. Ah. We reke tũtigere na ũhoro ũcio we.